yangu kwangu ni kukusifu na wewe unapigana na kitowero. Kapigza. Ndio. Napigana na maandui. Ni maandui. Kamenyaga ngai ndia nakorwira he kitowero. Kitowero ni ndo yako. Ndakwira. Nisu. Iki kitowero. Kitowero ainyirikirio. Kuya nega yura muhura. Karenje isu. Ngai watigire bara yaku kwi ngai. Ndo ni enemy wake thae. Yes. Eto kore ndo mainyagiriria yake na magira na magetua. Akwira. Andu aitore. Andu aitore fani. Ni ukoraga ati he mundu ega kaundu no weka na agacoka agakire kwaja gucecera wa wega no keiguaga baithe ukaiguaga itura ukaiguaga taruo konita especially even politicians na mutugo cio muno wako hayanya nake azoka mwana uko kwaja akiamukira amukora ini yakubisha muheria akiamukira amukira akireta yaga muno gaire ni mundu mwaga muno ndakwira na hindi o ringi no ora haita imwana iramomora kundu kana irathukia mucemanio wa mundu ino nguona no riu whatever they do kira mekaga ni ati ndu itari guko oko ni tari watuika politician ndu ni gitoro ni atuika politician no nginya ukorwo na mundu makana andu eri kana atatu aria maorganizaga nyana atiaga no gathimu haru kimni aje poa sana mkubwa mko sawa tuko ganga tuko chonjo safi kuna kazi kuna ka job kesho wapi sasa hapo mdosi pale Goigo kuna mahali nataka tubomoe wapi nani atakupigia atakwambia ni wapi wewe organize watu kama 50 hivi ama 60 mangaji ni aje hapo si ni ile tu ile tu chweza adiri doge wewe dhana ke okay atikire vina munene worozi akarikia sadiri Goigo Catholic ono we na Jesu anyitete Jesu kuri adoru ndagwa kuri adoru baile ukaiguaga ni kwa momoro rekere mucie wa mundu no wa momoro na uko Nairobi na uko tuiguaga meta-ini ukaiguaga family cia hindire iratunywo manyumba mao ukaigua na ko ukoneta ni atumia ndugo maratunywo indo ciao tondu muthuri ndi akuire kana ukaigua mundu cio by the way ona kiria raia ringi ona ni kiharo gia thukuru kana something of the sort iko ya raia niguo yana kwa kabeturu hau wazoka rusade wiro cio wari kandi ora utiramenyeka no warutithia wiro cio utiramenyeka uiguaga the affected the victims uiguaga atiriri ati mimi ile kitu nilisikia ni kwa saa 8 ya usiku saa 10 ilikuwa kama saa 10 na nikasikia ubwa wamebweka sana nikasikia ubwa wamebweka sana nikakuja kuangalia ndio nikaona ni vijana ambao wamebeba miti mikubwa ndio wanabomoa sasa sisi hatuna mahali ya kwenda tunalilia serikali ingilia katikati hii maneno kora mpia roga mabere kanitha-ini leo ona ndio tia momoro mumomorithia ri mumomorithia ungimuona akihotha sio kimuona kiamukira mwiri wa Yesu nacoka gathia gaturia maru ni awamukira ngoro ire kana ritwa ria ire ni Jesu na ingira thiini wake na agere kioguo Sunday nwege kana the same Sunday ukaigua na akahurira the goons we kama kwa nini nasikia ni kama watu wameanza kurebuild hiyo place sijasikia mkubwa Ebu chunguza by the way niambie. Sikia ni kama watu wameanza kurebuild huko. Nitakuangalilia nitakwambia. Kaorero thimu. Akasema kuna majamaa wameanza kujenga. Nitakuwa mkira mwili wa Yesu. Kuna majamaa wameanza kujenga. Aje na murakira kama kaniki. Brother no koni mwana no koni thate. Heni. Siabe ihurwo. Edha na keno koni thate. Aje marageria kwa kahau. Hiyo ni no gozo. Matiga ke hau na nini. Akau na nini. Amucoke mwike oguo munene. Nona mathaburia macio na matanda macio maigite hau. Muhure mothe.
Moko mukira ni Sunday. Niguo. Tuko tha inyaga na tha ithano ri. Isinya nake. Igacoka. Leo soka kuigua andu acio makiuga atiri the victims. Wametuharibia kila kitu mpaka sufuria. Serikali lazima iingilie katiba neno. Na ni wezi wamebeba vitu zetu. Kama mimi nilikuwa na radio wamebeba. Tafadhali wakati walikuja wamekuja wakati wa kwanza. Ule tondu mundu ni ahithite ri nikari uraigua bendi akiuga atiriri mundu we ndramenya nu nwanyita ndramenya mundu uyu nu nikio bendi arauga atiriri we mwathani uririkane riu nie nindikitie kumenya ati barati yakwa riu wereke ngutigire tondu uri menyaga my enemies who they are ni umoi tondu riu we urona imwana but you don't know the force behind imwana ndui matumitwo nu ndramenya matumitwo nu niguo haujuga metumwa na nani na matiaragia tokeni taru aria marire mburi uri waigua mundu akiaria tatumitwo ni ngania uri waigua gutiri Aburi ne marire matiaragia marire aburi na irenge makendia no ririkane atiriri hari na force matiokirire rucini rumwe makera na tuthie tukari aburi tuthie bypass tukari aburi there was a force wanyita riu nake beni arauga atiriri riu ni ndamenyire barati yakwa tondu na thu ici mwe ndirazimenya I don't know who they are wanyita nima riu ni wira wakwa reke okorwo tu wa ukugoca na gugucokeria ngatho we nawe bara tondu uramenya aria thu ciakwa nia fight them mahoerwa nao eni tariu ukikora gwaku ni kuiye kora gwaku ni kuiye tole maire TV no maiye ringi maiye ringi wacoka ugakoraga atiriri niguo mundu ria wa kuithia ri tondu na ti kuiyo waiyo ri paseri ni mundu wa kuithia niguo ni mundu wa kuithia ringi ni uri uthiaga ukambiria kugia na relationship na girlfriend anona maundu ma muthemba ucio mahanikaga ukanengera muiretu kindu gitagwa savi yako uri gina spare mukahitania ukamwetia spare na hindio ni arutithirie njiguo utithagio thabuni ni arutithirie na thabuni agitwarira kiria ne arutithitie na tondu this grand tondiri tondu uramuteire ri kamera nawe ukoinamia waku ne njui ni kuri kamera waku ne njui ni kuri ga TV kega waku ne njui ni uri meko aratara indo iria ciothe iria ngima mbeca ni uri karatu kega tha wina ya goro bas icio ni aratara akamenya utaona chamta makundi au thikiriria guku akaigua wi guku niri turahumuka yake akera nake kifungo mwende kwa gitoero saizi yako kwa radio imurute indo ukeinuka ugathimurwo kaigua eko magwire indo ciothe na cuka waku oriri macio ire na cuka oriri mathire nacio makuire uri you see ndramenya tho yaku no riu hau niguo tondu ani atumu kwagwa ni andu marathika ni andu marathika muathi ona thitho ciaku icio they are not your enemies by the way they are just executing orders anyita no hena meini na ndramenya no era transformer ndramenya no hauju huyo ni nani no beni reiga atiriri ni ndamenyire bare no ti yakwa ni reke kugocage na gucokagirie ngatho macio mage ma fight ri tondu wewe no hoti wa kumenya who are my real enemies ni ucio itho ciakwa ni uracimenya ri wereke gutigire bare yakoroga na thu ciakwa werwa nacio eni tondu sometimes you will never know ndukamenya ndukamenya agere mutumia watunyagwo mugunda no ra mutunyaga atunyagwo ni cibo no mathiaga cira kwa cibo o ucio atekumenya ni cibo mutunya mugunda cibo mwegera areko thuthuria cibo akamwira no ndireko thuthuria maundu ta macio ngika atia Eti tigere ngai. Iyo bara mitigere ngai. Tondu riu ri urathi guthitanga. Wacibo na cio nera menya atiriri. Weno wina bata na kagunda kau. Aenda akweherie. Ata kuondoe. Yes. No wina bata nako. Ungika atia. No gutigira bara yo ngai.
tiga kiroro ngai eni yes tarugira ndoingi muno manega na atondo ni matunyirwo bia ida makigura migunda yes na ora gutunyira andu ngimukinyira tondu atwarithagia gikari kinene keiru na erekiro gwara we ndungibona thĩinĩ nĩ arakuona wĩnja uberi kuona we nĩ arakuona wĩnja mukagamba mugathie wabici-inĩ icio mukagamba ohoro cio kahana ta warema rĩu ũrĩa ndĩkaga gũkũ mĩtambo-inĩ agĩtwarwo nĩ atũtunyira Alika ngũtukĩra 2014 bara ti yangu no ngĩmĩhota rĩu tondũ mũndũ ũcio ũkwenda gũthiĩ ndũrĩ handũ ũkamũruta ndũrĩ handũ ũkamuonera nĩguo no hoya ndũrĩ handũ ũkamũruta ndũrĩ handũ ũkamuona gũtirĩ handũ mũgacemania nake au nĩma ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkuĩte karatathi ũcoka wareti-inĩ ũmwe no ona rĩthiti ĩno ici mbeca ndarĩhire gwaku 8,000 na ndĩracienda thaa ici athiĩra mũcetho ona mũgĩcema nake angĩrĩ kũhũrwo tondu andũ acio mathiaga na guns ũkũhũrwo ta bomb rĩu wendo ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mwega no gũikaraga haha we ũkandĩka ũkaigaga na gĩtoero nĩ atũtunyire Saimo tũrĩria gĩtoero augaga atĩ ũhoro wa mbeca citũ agacokia rĩu mbara ĩyo ti yaku ndũngĩhotana nayo ĩyo ndũngĩtoria rĩu nĩ ũtigĩre mwathani akũrũĩre arĩ we nĩguo tondu sometimes you even don't know the force hau nĩma ndũmenyaga mũtumia ũngĩ nĩ mũirĩtu erĩgĩte kũhika arĩkia kũhika agacoka akaheo nyũmba nĩ ithe wanyita nĩguo akaheo nyũmba nĩ ithe o gũkũ mĩta-inĩ akera mũrũme nyũmba ĩno tũraikara rĩ nĩguo ĩno ti njega wereke ngethe nyũmba handũ na nĩramenya kũrĩa arathiĩ gwetha athi agetha nyũmba agetha ĩrĩa araheirwo nĩ ithe agacoka akĩra mũrũme niĩ nĩ ndona nyũmba na nĩ ya 60,000 na nĩ hega mũno na ũrĩikagia mbeca akaunti ĩno na wambe ũrute deposit na cia maĩ na cia thitima ũrehe tũthamĩre kũu magathamĩra kũu o mweri agaikagia mũthuri amenyire nyũmba ĩyo nĩ ya mũtumia ũcio thutha wa mĩaka 5 bare ati yaku iyo no utigire ngai iyo mutigire arwe nayo imagine mutumia mugagira 60 ciaku mweri ewe na kwera atiriri bare no ti yaku we ruta wĩra ũrĩa wĩ waku mau mangĩtigĩra ngai waku nĩ wa kũmũgocaga na kũmũcokeria ngatho maya mangĩ ndũngĩhotana namo nĩma ndũngĩhotana namo tondu taru no uhikanio na thaa ici no ũrĩa ũrahikia nĩ aramenya we wĩ ndagaca tiko hikahikĩte nĩ aramenya we twĩraga andũ maigaga atĩ gĩtoero nĩ ahikanirie no mũhikio nĩ aramenya atĩrĩrĩ nĩ aramenya mũbango wakwa nĩ ũũ nikioleka na gĩtoero what I will do okay in the next tuseme kama 4 years na sitakuwa nimepata mtoto, siwezi pata mtoi na yeye anyita niguo lakini atakuwa ameniwekea business na nitakuwa nasoma ilizo gagoka akwira kana diploma karenda degree ukarutaniria gitwara muthondeka maisai kana kwa advance karutaniria muthondeka maisai I'm not your type. Hivi siwezi date mtu aje soma. Sasa mtu anaitwa Gitoelo. Hiyo ni jina. Hiyo ni jina Gitoelo. Una imagine watoto wangu wakisema ati baba yao anaitwa Gitoelo. Kwanza MC. MC ni job gani sasa? Na wananga pesa. MC ni job gani? Kutoka hapo ni TikTok. Bana no digira mwathani. Yo digira ngai. No digira ngai. Toro mundu cio ngite into your life. She's there. We okeheana ndramenya kana nĩ thũ yaku. And she's your enemy. Tondu araku waste time and resources. No nĩ aramenya meciria make arenda kwa achieve ke. Na nĩ kwa achieve. Mũreo nake akũiyĩte maiyo. We na ũkũ kaigaga atĩrĩrĩ. Ai. Simon ndio ndio ndago horo wa hiki. Ndio horo wa hiki. Agwĩkĩrire nginya guoya agwendeire nginya guoya agwĩkĩrire nginya guoya biũ kuma hau ndwenda ũhoro wa andũ acio hau takangi
Fakaria watiriri toro na kinya miaka 45 nikiatarika nagi tukimenya gore gitoerwe kiirwo gore gwitagwo witeithia agithomithia mundu Zitek athomithagia mundu Zitek kana haria tips haria tips hau niho ramuthomithiria akiinukaga ari gukua muri otakigwa ngano na twirirwa rutanĩirie reke ngwĩre ndũrĩ kawĩra ka MC wareka kũhĩtũke ona aruta mawĩra matatũ ũkaimwathani wacoka oka kwa MC Dasi ya Zamindo kwa MC Dasi ya Zamindo harĩa ũkanengerwo 50 haha ũkoya 30 na wacoka nginya mũciĩ ũkamũnengera 50 ũgatigwo na 30 athiĩ agathome mũgĩe ndigiri nyũmba ĩni miaka 2 kana miaka 3 aruta wira ucio na kio kinana muno turakoigwa tukaigua wina gukwero Doreti kuria kungi kirutaniria niguo nigetha ati mundu ucio mugacirithie maica nake kaigirirwo thumbi onda gwitaga acoka kana no egwita arohiti oneka wira coke oneka wira coke jambe ari angeja agwetha wira ona wira Wabagia kuigwa ngurani uracererwo arenda mungirutania tana nĩũrainũka kwanyu gĩcagi mũno arenda kũrĩa mũkũrutania na mathe wanyu wa mũtũmĩra mbeca mũno arenda kũrĩa mũkũrutania ndio ndarĩa gĩa mwana yakora Gito, wacha mambo ya mtoi wewe. Tuacha tusiharakishe. Sasa speed ni ya nini? Kwanza to stabilize mambo. Kwanza kiko to stabilize mambo. Wow. Hepa. Kwanza to stabilize mambo. Wewe movie ni ya DJ kidogo hivi. Makosa. Ya ndio ndogo. Ago size kwa na maitho. Ogo size. Kwa ndole muthomu. Eni. Ndole muthomu. Ari kana era arutire githunguri kwa jana guko kwari na heho. Yagwira. Ucoka ngiguthuko ngikaha west hakuhi ukwira haria kiria haria marurui utegerete. Hanyukite kuhanyuka. Eni ugatahika. Ugatahika hau. Makongo ni arwara. Ari kurwara. Asa. Tari maundu maria maragera thiini wa mutwe waku. Wewe tari ndai kwira ati baro kamenya ati yaku. Tondu na ngecio wiguru akoragwo monete macio mothe tene. Mothe. Ira no ageithio ni riri. Gaga twika sage hea. Tuguru tutu twaku twaoire tu. Ni maguru maya mejagwo Michelin. Na sport. Kwiri bagakora miatuka. Atho miatuka tu. Undu macenjagio by the way ukona ni mambia kwarama na guku thi. Ni uri otuika. Na eve. Wati awekera mekanyi. Oyekeraga ngoma. Yes. Wati awekera mekanyi. Na ndio wekera mekanyi wa inji 3. Yes, na bado unaweza kutembea. Yes. Kuna wakati itafika. Eni. Usigethi. Oe ngoma. Wekeraga ngoma. No kaiba. Tumini skati ya tugeka ati. Akagwira ogekera mabiriri maria mekeragwo ni kiria. Ando mai maige. Goikinyete ko. Ndoreo ningi maguru mahana gata mambia ko ya rai. Ngindo gwita mundu iga matuko ni ngurereri. Na nikio ri mundu era gwatiriri wibange ta riu. Yes. Ona wibange ta riu jipange wakati ndio osasa. Wako ibanga tondu naguo kwira gwatiriri. Ukururi uriaga ngi. Uriaga withi. No ri nurakora ndu mare tukania muno na mahenya matari na kuria mari. Ndakwira. Tengera you are race. Na ngwira gatiriri. Undu rukoragwo imwe thiini wa thina uri no umwe tu. Niguo. We kumenya raini yaku na gutengerera raini yaku athiri ndungi. Yes. Umenye haria kamutu kahuriru haria kugera. Riu ta imagine ugitengerania na Saimo. Ndingihota. Hapana. Na we were just born the other day. No guhuma. No kuhuma. Wega fiu. Exactly. We tengera race yaku wanyita. Na nikio turerwa urigwo mundu muini arauga atiriri. We AIA kwe hindi ugakorwo hana this and that. Yes. Unaambia ujipange. Yes, ujipange. Yes. Na unakataa. Wewe ugituika ati maundu makorwo mama gegania akorwo ati tha ici ni hindi ureruta kunywa cica. Owe. We ni hindi ureruta kunywa cica. Ayo.
Hizi waina makwivanga no kore mucerere tiari kwa mundu igwa mucerere special ahora miaka 40 wajo utakite ri ahora miaka 40 muna bagia kuriguka kurathi ate uruko utikoega no nä kä ona kiuga atä rä rä wä bange ona thari we nawe rona gaciringi harä nä thea å kahota kå hiå ka Deroview kahiå ka ngakå gathiä SNL gathiä burudani garä kä ria 17 na nä å rona kanyamå kamwe hiarä nä thea waturanä ra å gaturanä ra we ndå kaiga å rä a tugaga ithuä twä na kata tångä rä broti zimamani tångä rä broti zimamani no ndu akurigo ni kwivanga ri ukihingicana ukahingisa wakihingicana na nikora igwa ruira ina Sarafina no Sarafina ni ithuothe ni miena yothe by the way ona wakihutia miaka 30 ri ndo ngembiriria kurera hau niguo wambiriria gukerera ni wacoka ambia guthomithia ayo utagikura hau no wakura werekeirio gucoka kwa nyene na riwe ndugakoragwo kiria waragi uhoro wake mahinda macio ma kinya ni kiria twitaga the dead glory dead glory ni atiriri waikarathi na thuri kiranga na wi mukuru ri kuria kiranga gwitu ni wagicokire waikarathi uigire athuri yake maturitha ku kamera ajo mamwangi Nwana hindi ndari Nairobi. Nwana hali atwita kijabeto niho ni ndatuire. Hau kameme. Hau uguo. Hawe andu twari he mundu okana mbembe ici cia kiria. Cia gucina. Ndariaga icio. Inya. Rora njara itane gata. Ndaringaga inya. Ngacoka ngathia wa githomo. Ngacoka ngauma hau ngaharuka githomo. Ngaria matunda. Ngacoka ndauma hau ngagera handu twetaga citrus. Ngahura njohi yari kwetagwo Mbarozi. Na Gilbis. Nganywa Mbarozi ithathatu. Ngainuka. Wege sagire gwede yo. Niguo. Wege sagire ora ni oraria muno. Na we ku ugetha ngathiti ra githweri. We mwende kamutari na ngathiti ra githweri. Una taifa. Yororia. Ngira taifa. Kole agizagi. Ni kwa gweka aja. Ni kwa gwibanga. Ujipanga bana. Lazima ujipange tondu ukororeaga ke. Uriaga withi. Nigetha miaka ya kinye ihori. Andu makiugaga atiri na gitoero ri. Gitoero has aged gracefully. Ati nduraga. Ati we handu ramenya ati ukirakirite uguo ri. Ona gwaku ni ugutumana. Ugatuma kikiria gyaku gikuru gitagwa aja. Urekegia kiria kioka kigetagwo Mungai uratuma Mungai ukamwira Mungai teko uguo ngwiciragia ni umuthi ri ngwiciragia weekend ino ndireciria ni ngwambata na nyukie niguo wenaga last day no ri we bikahu wambate wathi uke na mbata na mburi imwe njega ni tukaria Saturday niguo cio muthuri wakura wega muthuri wakura wega ati muthuri hello Mungai nguragia twara nyokwai nguragia atiriri no gona ciringi 500 hau unjikirie turi nyama twina maituguo no ngarucio baba we nyina Mungai ni twakirarira ni arega na mbia kugia ciana Ona mwana ona thimu ya muciari akamenya ni matano marakoro akamenya ari kuri athuri mako mari oru muno ni aramenya ara you know ni kujipanga ni mzuri bwana niguo na borizo ndugacigia riri ukurire ndungeigia ugucigia thaici wahota kwibanga niguo ukijipanga sai niguo kage na niguo gakoragwo ugikura ni urakora wega na nikuhota kwira athuri kana muthuri kamwira kanona gwaku mucio kera mutumia waku wa Mungai nengereria iratu ukwenda gukinyako ndathie kuona ng'ombe ile mwena uriku akiri mugunda ukiri na mugunda niguo ukiri na mugunda waku wina ng'ombe athie kuona ng'ombe niguo hati thinde hau na ni ukurire uracanga hau ukiguragira mutumia ekianda keja nduma haro wikarire uguo ndirugirwo cai no ningukatha inyanya Titha inyanya. Tao niki ureka. Nekuri kidarikiria kwambatia gicigo kia njuke. Kira kenge nyue mai.
Kena gwa guthie. Ke ubute mamoyo. Ndio na gwa guthie. Neguo. Ndio na gwa guthie. Na tikoro haraka nake. Kujipanga au kujipanga. Ivathi ona mundu andu ni makuragira ciana ciaku ni ikuragira. Neguo. Ukahura thimu by the way akareka kuoya. Agacokia after 1 hour. Neguo. Na nyumba baile akirete uko hala ka west. Ukaigwa igatiriro ne amutheri kwamba kwa nejo. Mutheri tukire subua. Mutheri bia. Banyita. After an hour ndo ne banga riu maheri maku counter attack. Riu enayo. Akahura. Ukaigwa baba. Ndona ni ukuhurite. Ndi ngukuhureire. Irio turi guku no mbuhoreire. Tuhoreire wega muno atutie na uru. Uguo ndi wega. No mathina guku na guku. Aya. Ona ndiraigua wega ndina rimunia. Wina ndike warwarire ri. Riu ndahurirwo ni heho na guku barabara. Ndiraigua wega. Ona nyuma thibitari. Aya. Na ni wathondekwo. Ndathondekwo na ndirahota kugura ndawa imwe. Ndikindingi. Gutire mbia. Mbeca irehete thina muno. Geterere Ngai ndiye guciondadia. Ni sawa. Rangi una nyo mugena hinda rega no arie na mathi. Sasa ngugeithia yukwa. We ni umwira no akuhota. Akuhotire mbere. Agwe mathi vitali na niwa zan. Ni maheni. Wena yoko wagenda kumwithia ngiri. Sharabera. Owa agora na naigania mbeca cia ndawa iyo ndikona kamba gwikatia ndiri kamba no kuore atagacau ndiorere wahoria thimu ukaiga thimu thi ukaiga ngai Ucera nwe ngwihokete wacoka riu gwaikara atia utenderete imagine ukicoka utwike atia wina tuburi twaku wina karia gaku ni wibangite niguo nduratengereria na maundu ciana ciaku ni wathomithirie nduri na ihenya riu inene by the way weumira ono kiumiraga nginya buroti no reumira na gakari gaku ugacomoka uguo na andu makonaga uri na hinya wa kuringa hoiti kabu ithatu niguo rano ire maithatu ire maicio ithatu no taira mainya macio ai ndongiota wakwibangari urithia ukarugama kire-ini ara kinya kibao-ini kiria kiandikite taska ukakirorera uguo ukameria mata maita matatu ukainuka ngitho burundika na taska wirage ngai aringe kia maitike uri cuthagia kibao kiu acoka ukaigira mukwanjo ciande karukia moko guo ukaruka ukiaragiria eni kwa sababu ukujipanga bwana au kujipanga ulikataa ugaikoroka guo ri ugathii ukihoraga mburi ciene makona na muingi muno akora mburi yo eto bara ukohora yambe thie kari kwene mwene kari kwene wakite kwibanga arathi makona na muingi pio athuri acio magiya miaka iho makona na muingi muno ukumona atengeretie nyau era nagera ko ndiro ikuraga we mundu ena kanyamu gake ndaina time ta icio ndaina time ya guthaka na nyau ko aroraga nyau amiurage mathaa meha mundu rathie na guku na nyuki na kuria kungi na tumaundu twake here and there kana mundu rathie kurora nginya buroti ciake na gukurwa ina na kariumba nginya kuria kungi ni arathie kurora buroti ciake na guku mihango niguo angana mathaa makuraga nyau thaa cigana wagora ndari maraimaku no we tondu aragire kwibanga ugona ruhiu hithite weterire nyau iyo ona rugona time nginya akonora banga na ngui ciene guciagithia thayo ko ina time na ndio nyau roraga ne ayo brother tene roka gwaku nigore oivange nigetha miaka ya 60 70 niguo uko sawa eni ukora wi chonjo no ti we itangira guku arikia kwitanga ri we wira ku no igara kuria na hindi nginya gikombe gia cai no bara ri haria barabara kamuka karia ukiumiraga ri wira ku no akwaragia cia Nairobi uria wari kuo na wendaga andu aria matari mauma ku wenagia aria matari mauma ku ndio wenagia
ne waenagia ni ndari kou ndari kou ni baiwe no na hindi no twacagura mugathe tiruto mena legathi hindi o twa macagura haya no inyo mwakiri guku gicagi ithu twari guku ni ndari tukagira hau state house yo muthenya haya tiga itheru biu baiwe ndoragio ni borithi kuria ni borithi kana kugeithania nginya na ruto emwe no ria nani ndi muno tukoyanira moko tandu tuwaine welcome to Poo. Wagire kuivanga. Ni. Kwele bage. Oikaria ndothi abaikaria thi. Niguo. Kuma he ohoro. Mena ukama riwe tondu riu ari guku. Ni magua. Na ithu mutigwe ni ndagitagwo gitoero. Ni twakuwi. Nona kou. Nginya hindi covid yarikia guthira. Kou. Uitwaragia twikirite mask ona covid ithirite. Wari kou mwaka ucio. Ndakiri kwa kamutaji bua kamutathikagiriria kameme. Ni twakuigua mutambo-ini. Ni. Ame kwanja hindi ofurainde kwa ria nguku. Kou. Kou kameme. Ni. Ria nguku ofurainde. Haya. Na tiko koro uguo. Acha. Ndia tisi mwitida mwite igiteng'anania guku. Haya ndeire ku. Ni cia seumaga kundu gwetagwo Sarofa. Ati Sarofa. Kou nakuo ni kwa akine. Ni kuria kuriagwo ni anene na andu anja. Ndakunu kwenia andu. Kwenia andu. Bagire au kujipanga othia utwara wana na kou icagi-ini niguo no thumburaga andu na gwitwo mutaaramu kou ona mundu akihanda irigo atiriri kautathikagiriria kayu ka murimi karia gokaga na wa ni kau kautathikagiria kataiguire uhoro wa kuhanda marigo riu wahanda atia riu ndikihanda u Ego itihana gongo. Riendaga atia. Irigo rirenda atiriri. Tariu riri wina rio rienda gokenjera irima ria kiria o irima ria wari uguo ri ni biti 6. Kwa mundu akoria atiriri. Kari mwiri turathika. Mwiri turathika. Dakwera webanga ati ukahota kumira gabara ukahota kumira gabara ugacoka muhuko niguo ukaruta ngiri yaku kana ngiri cia kuigire hindi yo ukaria nyama ukaria kanyama utekorio ni mundu na ugacoka tondu mutumia aku nake ndakiri magego ri ugakira mwene bucari niro ini nuthu ini ria mama gacinwo wega kanuthu gacinwo wega ukoherwo wega na boiro ugaikia kiria ugaikia ngari-ini ukaiga ngari tondu kiri na kamatakaya ukamuikurukiria niguo ini nigetha gwika ati gucokia wendo ai mukuru ko sawa no riu utari kindu ndura aku ni inegene na maheni waku mucii wendia ng'ombe na korwira mbia cia makorobia kigiana kuhenia ciana haro mugai wewe atia utire na kauru tiri hayo na ithu utire na uru ni kimuoro guo asa tutire na kauru baba no kuhorera tuhorete guku no kuria riwa ria kanite muno na arite kundu guothe kumoikaire atia muthe guku turi twina thayu tia no mamu anyu taraigua wega aya niki kiuru ningi tubana nkare hake no je ta horo wake wa BP no yake mweru atia diktari ne athondekwo no ri ndana kiheo ndawa igwathi atia ndoi tutina hota gukigura tondu andikirwo ndawa cia ngiri 2 ruo kwendaga atia muthe ngugara ko wina mbeca ri uikie nigetha riri ndakege ukinywa hwaini ni baba guku kumiete muno rio ria no guku ndikaire yorage nyukwa ero ore wathini murwaru ekianda kwendia ciana abatie murigo wake abatie wa mahuti no baba anyu arakuhenia ati maima thibitari tekiorage nyukwa
Agare gathimo riu gathimo kiuria gwika atia kambia gwethambia kamuikiria onoge atiri onoge no nginya mwethere mbeca muikiria wa muikiria okaigua igatiriri nindaciona ai reke ngiumire njoke haria kiriniki-ini akigura ndawa aya githio kigura na maito akihone iria kuigua wega athie kugura ndawa abia kuga karumaido ndathomithirie utakiri mundu murwaru kou mucio cio erago maica asante sana ana Gatondo's fine. Wakura Glupje Entertainment. I'm telling you. Oh yes. Tutindeka na mutaratara. Mtawo mutaratara na rieng. Eni. Ega leo tejiso kule muda takewa. Iye. Ai ni magatu ni horo. Wana waweza kania na horozi. Jiso kule muda takewa. Yeni habara kiugama. Agama. Jiso kule ndo ameya maito. Yes. Jiso da kule muda. Ndo ameya maito. No ile Vital ule mzito. Alaiga A County 001. Agatomoga idhiria Nelson Shioma. Sante sana. Salimika sana. Eni. Nogithio ni Honorable Kentam. Honorable Kentams. Kule mwena wa Thika. Nera ya na basari muthenya wa ira. Ke na basari kurajuka kwina muhiki uretwo Super Day. Tuno kinyagia ngeithi cia matangi. Naigua kiuria. Naigua kiuria tu. Okay amada. Naigua ndo maiga ade. Kentams geithika Kentams mwana muthu mwezi mwega muno ni naraiga basari ndiraigana kia buto ndugira kia no 400 400 na hindi yo urabatara ko andu 2000 yes ake turakiuga kaundu kare twakiugaga ni horo ni utindika no naguo no kiario muno wa one man one vote one shilling kaine gukaundu kau no gego kayega muno ni na ndirakiruria tongoria mutikinya turumathi handu matira gukagweta ri makagweta nge biu no kagire hankadi ndero as you are speaking tondo tiano kuhingo twahingirwo maitho ri tukirwo bibia yale yakorehe itiri nale ya uhuru kwenda guikara ugite-ini ri ndikagire tugire sawa tugire chonjo ni kigenda gikira tugiragairwo wega andu a central ni uria gufatie no riu ri Leo kera gwatiri ekina rige wa wekora muhiga maitho ndakwira ndoni muthuri na uko na ndiri muthuri na kuzia ni just anake aya ikaria nyimwe na mathina maingi muno mutetaga muhikano ni mundu andikite guku go social media akinege na akiwa mutumia wake ti mwega tondu riu ri yes naka ya mutumia wake ti mwega no na ndona na ndia ka mutumia ucio nake ti mwega niki tondu riu ri kadano rauga atiriri aseveta taruke no toginya gukorwo seveta mutumia waku na maritwa maya fancy toginya ate wife baby mama maundu ma muthemba ucio okoreta kwa Nancy ndo musave Nancy wega pio no mwite oro mwita Nancy ndio kuona kiundu kia muthemba riu tocio neguo uri aru akimusivite riu ariga musivite riu na ritwa riu ati agika ati akirite oro hau mundu arari hagathire andu aguraga indo agatuka-ini niguo na gatuka kau ri mutumia agereke tu getagwo Nancy na gatuka kau mwene nake etagwo Nancy agituma mbia ri ciringi anga 3,800 ri andu atumire mwene nduka ri irathi kwi mama na areciria wende ngiri atia ni arihire wanyita niguo akeinuka hwaini ri na githe tigwa ukihetukira hau akera mwene gatuka indo ni ukionire aga acuthirie ukamwanyene kama ireku utumie vasigana ni ndinaciona ndicionete githe ucoke thimu-ini gukirora yes ucoke thimu-ini urore akarora kona wega ni manyamu itinathie kuria ithire kwi uyu ithire kwi mwendwa kwa ithire arakira Nancy wagatuka-ini atiriri ni sorry by the way ndumire mbeca cia thie kuri itekwa gwika atia guthie
Uthie no reke nginye tondu ndumeire my wife ri reke nginye mucie niguo njike atia ndimwitie gutume kana ndimwire agutumire niguo wanyita agikinya mucie ri akiuria mutumia akimuria riu ri niguo wawanja ni wonire mbia ngiri 3 nyonire ni nyonire ngiri 3 na 800 na ni tosi ni hotherire ndio na ndokotara na njwire na korea isawa Niki taradora kotaro no de sawa de smart besa icio stima ciuke kuriwe gwikageria au nyuma ndumire na nizure waduka haria rugongo niona iria baitha witigarie tamakandumire mami Taro ngiro ngiri na 25 ndatumira mami ngiri riu itigarite 300 ni ukwenda atia namo ni kumoya kana negere mburu akwa ni your wife dana koria kuria tiriri ici nacio watuma ni ciake wene kuona mbia thiete saruni wende ona mutumia ucio tari mwega ucio nani cio ucio ti mwega ti mundu mwega by the way sono na rege ju andu maumiranie ngoro ucio ti mwega andu magukumirania ngoro tondu riu ri dry expect ati mutumia muthuri waku tu no akiri oguo aguikirie mbia taru ati nie ngiri oguo njikirie nyina mburu mbia hau itauma nondu kena munyakatia atia uri kujio ati atwike ati we wakiro oguo we sirio mu bless na ngiri 500 na ngiri 5 akwiraga ugikinya ugakwira wewe ate gai ni tabaka mandi ngwiciragia tu ne tu oguo ni surprise ni ngwicira na handu uringira ka mukuyu kariko ndio mukuyu na Indo mukuyu ni amuswali oe katere getha wikirie mundu wanduka oe ndagire ndu oire amuswali ni getha wikirie mundu wanduka ciathie kureice kwa nawe hurukite kuguo wewe wega ni urikanie na mundu wanduka mathiri ureire mothe ni urite mathiri ugicoka ukinya mucie nake arakira akwira atiriri kagwa kwa we ni ana ajikirie icio by the way tondu ciana nacio ikorirwo ciokari nie na mungai ndumire njikiri ati hurire ndamwiragira kanyama ndamwira athio oe pizza arehe turie marire pizza marire pizza ata gukuria ni ciake ndanoria ni ciake ndanoria niguo ari mahutherire ni mahutherire ne authirite we maundu mage magome moru we matako memega niguo ametumia ashatumia bwana iciothe ndari kindu gitiga na ndana kuhurira ukimuria atiriri ici wadumira ni ciake wadumira ici watuma cia wira uriku na ni kuri ona andu angi baithe na matumagirwo mbia wakamuiria taru ugakorwo ati mutumia yaku ni agutumira mbeca arenda ukeitha na ndawa ukeinuka kana uke na kindu ukeinuka agatuma mbia no andu atumia ringi ni amehango akamba kuriga no gukuhurira gukwira mbeca icio ni ciake niguo we nawe ukahuthira akuhurira after 1 hour akuria ila wandogo kayo takuragia mundu aguikiria mbia ni ciake ni ndicirie no kuria ukionire cinjikare nacio we ukira chemist gwika atia ningi urire ndongo ndawa ndaraigua wega ai na mbeca icio ndagikonda huthira kindarikia kuma karuma indo githii ugatuike ndawa elio mugambaniriria wai ugumuria umuria atiriri ndona wajikiria mbia ni ciake ni getha agikwire atiriri iyo na tiwe gwikaga atia tiwe nguikagiria mbeca icio nguikagiria mundu wanduka tondu thiro wake ni overdue niguo riu gicoke ukinjiria atiriri turaria uhoro wa mundu haha ni ukubangite na no ko ringi ukomba ukombire kuria gukombagwo ni getha ukirie thire ni getha ambiririe kuoya niguo ringi uria woyaga au nima etiguo haya nigekinyaire mama ni aria na ndana kuhurira ukuria atiriri mbeca watuma ciake niguo we maundu-ini make riu majuiri ni
Eni. Ate mama by the way ukabia gutara kona. Hidina ajikiti ona. Digini kire ona. Aisoka agikona. Ukabia kugatire makinya maundu mugwaja no gumuigata. Aisoka ningia. Uzoka kwao. Eni. Taro mona go kuhurira. Ni abati kuria. Yes. Supposed to call. Yes. Akuria tiriri. Ithe wa Mwangi. Ndona waikia bia ai. Ngiri 3,800. Niguo. Ni ciake. Yes. Aikwire ihi. Tuthedi tuuri. Ni to maundu tuoka wega haha ndindagai. Ni ndaiga atiriri. Go surprise by the way na taunana nawe meri. Tondu cioka cigukite ci 66. Niguo. Taunana maigana cigukite ci 76. Ndaiga tunane maigana. Meri. Maita meri. Dai wikiria gathata itikau. Gathata itikau no wike na kore okwenda. Niguo. Undu ci ugikena muno. Pio. Wikena muno. Wega pio. No tacoka ruta imagine ate winukite uragera nduka-ini tondu kwenda ukua iria na mugate. Haruke nacio. Niguo. Ukoria Nancy kana Indo ni acionire agakwenda nacionete. No ukombe. Ai ndugikomba. Awe muro athia no sava. Ni ukionire karifoti. Kariko. Yakuria kariko. Ngegũikĩirie Indo. We ndionete kindu agacoka thimo-ini. Nĩ mũndũ acokaga thimo-ini. Mũraba gũcoka thimo-ini. Wacoka thimo-ini. Ukarora ukaiga Ngai. Tamaka. Tamanga ndumire my wife. Niguo. Ndumire my wife. Kai kireke njike oguo ireke thie. Tuthie twarie nake. Niguo. Nigetha hudre mbeca iriku. Hudre mbeca icio. Wathie mukenu muno. Umwira riu Mwangi. Kokionire bia wacoka wakira nacio kaigua kuria tiriri. Kai kotarona nginya uria thakarite. Mwangi ni hende manina pizza. Na Mwangi ni hende marikia kuria pizza. Umetu bless. Wira. Kubarikiwa. Umetu bless. Ugamuria tiriri. Yani urenda kunjira ngutumire bia ciatonya thimu-ini yaku na ndungijira. Ni ndeciria ni ciakwa. Wangwe kura tiriri. Ai. Na by the way tena tukikania niguo ari ma surprise ni ona ndiagwo ndike ma surprise kuria mathire. Ni ndeciririe by the way no ambia gucokia unduire waku. Unduire wa tene. Ambia gucokia unduire. Unduire arakwira. Unduire ucokire. Ndia ni no ambia gucokia unduire. Yarire. Ogwicire tuciracire twathirari twacokereria twibembaine ni rira wakamwira thiuri atikiri na thina riu ekimenya ora murikaga no ni ndirenda mugate rucini na iria na cai ni ndiriendaga tondu riu ri mbeca ciuma ciao ciuma cia mwene nduka we na ni urire wathie guthondekwo macuiri macio maku na pizza ikwajora macuiri macio maku na mwerithia mapizza mutingiconoka Thina inyore kungiona waku ya thimu ambe uhurire unjuria tiriri mbeca ni cia kinigetha ko ni cia ku ngikwire huthire niguo ano wonire ndina kuhura na ndungihura uiguaga atia wikarite mathaa mana utahurire wabia kuria na iguru igua atia toritie kiuria mbeca ni ciao na hindo ima nyungu-ini ekuruga wo njuiri mwathie torori Wakoma mugamba-ini ndona kuga macuiri macio make makenunga undu inugaga euma saruni he spray itagirio na mucinire ucio na mucinire ucio eka undu inugaga ndurenda kuigua ngarango komete ha mugamba-ini ugu unugunagire murengeti ndora ukomete uranugunira rungu rwa murengeti ati sonoka kagana gota gisonoka kabia riu gutara ide mwakeje kono kaga makinya mugwanja ukaiga makinya mugwanja ogayulo toramwe no eguthi azokia kunyanya kwere atiriri wakamade mikira nugunire murengeti ndumukanie
Gita tunekero gako tumotire ukorakariire mundu 3,000 agora 3,000 akamuria tiriri akamwira waenda kawe umanacio we umanacio ndisia kwa hothe Gita tuno compare na mutumia waku kwire omutori huo mtu akenegena akaiga sasa huyu bibi yangu ai pana huyu bibi yangu ni nenda ka TV can you imagine natuma pesa na sio nilikuwa natumia neguo anakula daraoria teoria hata ulizi swali she's not even asking or calling back to ask what's the money for analia ono kila gaba ile oikara mweri te kwaria ondu makona ini bia athia kwira na riu kimenye ndigagunera agicoka thukuru ukamwira ndiramenya ni ori mundu magine kiriga muthuri niguo agwo kuhura agwo ikara mukara akagia na mutumia waku na mbeca wona ri tarinya na mburu ndangihutia itogo akuga ona ciumite kwa muthuri wake abe yahutie kero kia mbere ni thimo kamwera riu ri ngwendaga atiriri uthi hare hang'ani ai woekena na kena niguo kana muthie supermarket mugekiona nona ni niguo abita ukuhurira oti ona mbeca na hindo kuhitukagira handu matatu-ini akera ikangari cukithie ariona zaruni akera ikangari cukithie na ndabita ukuhurira ukoria ni ciake ndagurite ni ciake Leo ni siakore hairia no ne amba kuona murango wa zaruni nashuka nashuka jigwa morage ni atumia rangi haya akanaweka ni woka saruni uramenya no ahingicithania namba ukamuhurira akaga kuoya akirike nyungu-ini thiini akirugo kurugwa ararugu asafi